Iharo-inĩ harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka, kũrĩa guothe ũrĩ, ambe ũige gĩkombe kĩu ũnyitĩte wega kando. Nĩ gakinya kahinda ka mathako ka tabarĩra wendete mũno ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Mbĩtĩka iharo-inĩ kũkagĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ wendete kĩa Inoro Rũcinĩ Stadium, 100 ana ndiũ nĩ milioni cigana, capacity sita, na gũkorwo tũkũrĩhĩire, koguo ndũretio tigiti harĩa kũingĩra. Ũka twaranĩrie ciĩgiĩ mathako, njĩra timu ĩrĩa ũsupportaga na makĩria ya hau haku macinani, tondũ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ njamba icio citũ cithakaga nginya airĩtu, tondũ kwĩ nyarari ithakaga mũbira, njamba na nyarari ici ithakaga mũbira hau ũkoragwo onacio nĩ ciatambũrwo. Timu ya White Rose kũrĩa Ikinũ, timu ya Ngemo United, Ngemo Youth, Kirigiti, Kiura United, ciothe inyuothe na nginya ciothe iria tũkuruhanaga, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mchezaji wa kulipwa etagwo Ngaruiya, e handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Captain Festus Lango, ũrĩa atarĩ ararikĩria atĩ Harambee Stars nĩ ĩragũthirwo bao 8 kwa noti. Ona niĩ ndiretĩkia ũhoro ũcio. Nĩngwamba kũigua nginya woni wao. Then nĩtwacokanwo na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady, tũtimwĩrĩgĩte, akoretwo ararĩ rũtha kũrĩa Kaimbaga. Twacokano nĩ tũraumanĩte. Karibu, good morning. Good morning. Bethe mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũthiĩ socials citũ ciothe, Inoro TV live, YouTube Inoro TV, guothe we wandĩka tu Inoro TV, angorwo ũratũrorera TikTok, angorwo ũratũrorera kũrĩa guothe ũgũtũkinyĩra, wandĩka tu Inoro TV nĩ ũgũtũkinyĩra. Ũgĩkorwo na yakwa ya kawaru ndũmĩra, ũgĩkorwo na social yakwa ũthiĩ harĩa YouTube, ũthiĩ harĩa TikTok, ona nĩ wandĩra harĩa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũkũnyona hau. Ndũmĩra kĩũria gĩothe ũgĩkorwo nakĩo. Atĩ ũrarĩ kũ? Yo gwĩkĩria kiasi ũkĩmerire kũrĩa ndĩrarĩ. Kaimbaga. Ĩĩ, Kaimbaga, no nginya mũndũ agakinya Nĩ Kaimbaga. ũratahire maĩ rũĩ rwa Nyairoko? Ah, Nyairoko ĩ kũraihu. Na nĩguo Kamau araneti aganithagia atĩ nĩoĩ nginya rũĩ rũrĩa watahaga maĩ. Nyairoko nĩ kũ? Nyairoko ithi ti mwena ũrĩa ũngĩ wa wa Kanjuĩrĩ. Ĩ? Ũgĩthi Kanjuĩrĩ na kũu Ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ Tumaini, ũgĩthiĩ Tumaini. Imagine. Na Kaimbaga nĩ na gũkũ kĩanda Kabuteni. Rĩu nona gũtirĩ andũ tũngĩonana na rũĩ rwa Ah, Nyairoko. Kamau nĩarĩtie kũnyendagĩria guoya. Anyway, ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega sana. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ona Salimia niĩ. mimi sababu By the salimia way, we, by the way, tugeithanie. Ona Ngaruiya ndakũgeithia, by the way. Yes, ehe. Wega mũno Ngaruiya, wĩra mwega. Ah, na tũgacokeria nginya Ngai ngatho nĩ gũgĩtũmenyerera, gũthiĩ gwĩkĩria ndagĩka icio na gũcoka gũcokereria na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ti kaũndũ andũ moyaga, na ndũngĩoya kaũndũ kau no ũhũthũ. Rĩu Friday tũtiarĩ kuo ithuerĩ, by the way. Ona we ndwarĩ kuo? Ndiarĩ kuo Ah, Friday. nĩ ndakuonaga. Ndaigua ndukanĩirwo, ndiramenya Ũmenye harĩa kũnyitana kiasi. Ĩĩ, rĩu ndaigua- Nona rĩu Ĩĩ, rĩu mũndũ ũrarenja wiki 2. We ndwarĩ kuo wiki 2 na ndiarĩ kuo Friday. Ngaruiya warĩ kuo Friday? Ngaruiya Ndarĩ yarĩ kuo kuo. Friday. Ngaruiya Nĩwe ũgũtwĩra ũrĩa mwekire. Nĩegũtũcokia mũtaratara-inĩ. Na twĩna keki. Festus Langwa ndamwĩrire mũigĩre, ndarĩ na graduation mũthenya ũcio. Wow. Oh, well done. Well done, Yarĩ congratulations. graduation, ngĩmĩra mũigĩre keki. Ĩĩ. Yeah, nginya ĩcoretwo mũbira ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Nĩ ĩkũrehwo. Ĩyo, ĩyo. Haya, ũragraduatire? Ndĩra graduatire Ũrathomagĩra last kũ? week. Nĩ ũndũ wa mũndũ hiũ nĩ wega kuga. Zetech University. Degree in media. Na ũmũthĩ hwainĩ mũthĩ aranjĩrire thiĩ nginya kũrĩa Naikuru ahota gũthĩnja. Ah, Ũmũthĩ very mũthĩ etagwo nice. atĩa? Mũthĩ etagwo Joseph Ngaruiya. Oĩkaine ithe wa Ngaruiya. Ithe wa Kĩmani, ithe wa Karĩ. Nĩ Naikuru ha? Naikuru Rũngai. Nĩgetha Kamau araneti no ahĩtũke na hau ũguo, tondũ Ĩĩ, no ahĩtũkĩre tũmĩre ndũrĩra. No ahĩtũkĩre hau. Ah, wakinya Naikuru Rũngai rĩ, gacigo getagwo Kĩmangũ. Kana hau waka-inĩ. That's very good. Yeah, congratulations. Asante. Na ndĩra atĩrĩrĩ, tondũ na wĩkĩrĩte t-shirt ya Harambee Stars, kana ya ĩno nĩ ya rugby kana nĩ ya Harambee Nĩ ya Stars? Harambee Stars. Nĩ ya Harambee Stars ya fan. Nĩ Harambee Stars nĩ irathakire ngucanio igĩrĩ cia kĩũrata, tondũ ndĩragĩthakaga qualifiers, nĩ qualifiers nĩ ciathirire. Arĩa mathaka qualifiers tũgũka kũrĩo. No nyende kwamba kũigua woni waku. 8-0. 8-0 ndikiũĩ kana nĩguo marendaga, tondũ kũringana na kocha magĩthiĩ kũrĩa maugire marenda experience na marenda timu ĩrĩa ĩna experience, na nĩ marakĩheirwo. Okay, ithuĩ tũtira expect ũguo kũhũrwo gũtirarĩ na ũru, no ti kũhũrwo bao 8 at least ũguo mahũrwo nĩ Equatorial 1-0 yarĩ at least, tondũ nonaga ona ngucanio nonaga Harambee Stars nĩ marĩ na chances, no gũkũ gũthaka na Senegal atĩ ona chances shot on target cirarĩ kuona ĩrarĩ thĩna. Domination, Senegal mara dominate game yothe, nĩ kuonania haha twĩna thĩna kwanza, especially defense ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩsort na ihenya mũno. Wakaruirwo, ngucanio ĩno ya Harambee Stars ĩroka on the backdrop ya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩga gũkorwo twĩna ngucanio njega mũno cia CHAN. Haya, ningĩ nĩ tũra look forward gũkorwo tũkĩhost Africa Nations Cup 2027. Maroro maya marekĩra mwĩhoko wa macambiki na njĩra ya natia? No nyambe kũririkana ciugo cia mũndũ gwĩtwo the assistant coach wa Harambee Stars, tondũ nĩũraririkana Harambee Stars makiumagara gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Turkey, the main coach Ben McCarthy akoretwo arĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha na gũcoka gũkĩgĩa na issues ngwĩciria na maratathi make ma gũ travel kana passport, agĩkorwo atarĩ kumagara hamwe na anake aya kuma gũkũ bũrũri-inĩ, no acokire kũnyitana nao me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey. Harambee Stars gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩũrata, nĩ waiguire coach amũteithĩrĩria akiuga matiete kũnengerwo Senegal ya makorire tarĩ surprise, na akiuga atĩ kũringana na wĩharĩrĩria ũrĩa o mararĩ nao ta kĩrabu akana ta timu, matireciragia nĩ megũkorwo makĩnengererio timu ya kiwango ta Senegal. No ndigwĩciria nĩ ũhoro ũcio ti ũhoro tũngĩoya na ũhũthũ, tondũ every time timu ĩreharĩria nĩ ũndũ wa ngucanio cia kĩũrata, ndũkoragwo atĩ rĩu ũbatiĩ kũnengererio timu ĩrĩa we ũgathiĩ nĩgetha ũtandĩke nĩgetha ũigue ta ũkinyĩte level ĩkĩrĩ fulani ya mũbira wa magũrũ. Wagĩrĩirwo gũkorwo kwĩharĩrĩria in a way that whatever team ĩroka nĩ mũkũmenya lessons kana mathomo marĩa mũbatiĩ gũkua kuma kũrĩ timu ĩrĩa mũgũtũngana nayo. No ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo assistant coach wa Ben McCarthy akiuga matiabangĩte gũkorwo makĩnengerio timu ta Senegal, na ngwĩciria rĩu rĩrĩa maũndũ macio gwagĩkinyĩra atĩ nĩ Senegal megwĩthaka nayo. Tarora bao ĩno ya Sadio Mane. We andũ aitũ meku Nĩ gũkoma rĩu ũramenya nĩ nakũ makĩrĩ, and then ũgĩkĩona nginya mũndũ ũgwĩtwo McCarthy nĩ acokire agĩka mogarũrũku manene thĩinĩ wa maybe timu iria ahũthĩraga hingo ya CHAN na mbĩtĩka cia World Cup qualifiers na ici na ĩno ĩrathire ũhoro wa gũthaka international friendlies, ũkĩona akĩtiga athaki amwe nja na kũhe athaki ethĩ mweke na gũkorwo magĩthaka, akina mũndũ ũgwĩtwo Alden Kibet, akina Brian Ochieng Omondi, kũmanengera mweke ona gũkorwo magĩthaka, na agĩtiga athaki amwe ma ahũthĩrire mũno hingo ya mbĩtĩka cia CHAN agũkĩmatiga nja. Rĩu aya anini na ethĩ arĩa nĩ ũndũ mwega by the way gũkĩmahe kanya na kũmakuruhania. Ngwĩciria level yao ya ũthaki na harĩa magĩkinyire gĩkĩro gĩa professional na gũthaka na timu ĩrĩa na athaki ta arĩa me thĩinĩ wa timu ya Senegal gakĩrĩ kaũndũ karitũ mũno na kaũndũ matagĩkĩte hĩndĩ ĩngĩ. No rĩu ici mbaũ 8 hau nĩho hakĩrĩ na ũhoro, tondũ gũtirĩ mũndũ weciragia 8 nĩ ironeka ciĩ nyingĩ mũno makĩria kũrĩ andũ maumĩte gũcangarara mbĩtĩka-inĩ cia CHAN tũkamakia mabũrũri atĩ nĩ twanyitire Morocco, tũkĩhũra timu cia ingĩ Angola. Angola, gũcoka gũkinya atĩ rĩu nĩ tũrathiĩ tũkahũrwo mbaũ 8 tondũ andũ nĩ hĩndĩ mambĩrĩria gũthaka mũbira wa magũrũ, nĩ ũndũ macambĩki matoire na njĩra njega kana nginya njĩra hũthũ. Hivi bao cia kũhotwo timu ta rĩu ta Sao Tome and Principe, Imagine. Djibouti, Eritrea, North Kenya. Ĩ mũcoke Haya. rĩu mwarora mũbira ũcio wothe gũtirĩ handũ muonekaga ta mwĩna idea mũramenya nĩ atĩa mũreka. Reke ndehe mũndũ gwĩtwo Ngaruiya nĩgetha onake njigue woni waku. Going forward, what do we need to do, tondũ ĩno nĩ ngucanio ĩratuonia the real picture ya ũrĩa tũhana? Going forward, McCarthy agĩrĩirwo amenye ũhoro wa defense ya timu yake. Ta ũngĩrora thĩna mũnene mũno ũronekana wĩ harĩa defense-inĩ. Mathomirwo kwanza tene ndagĩka-inĩ cia 10, Senegal nĩ mathomete tactics ciothe defense ya Harambee Stars ĩrĩa ĩrahũthĩra, na magĩkorwo makĩhũthĩra kanya gaka gũkorwo makĩhingũra defense ĩno. Rĩu agĩrĩirwo ethe defense yake, ambe ame strengthen wega, acoke ti ngucanio nĩ wega gũkuruhania athaki aya mena experience na aya nini ngucanio-inĩ nene ta icio. Ũngĩrora Senegal matiatigire nja arĩa mena experience, andũ ta Sadio Mane, mathakithirie kikosi gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire. No rĩu kuga atĩ aya anene mambe maikare nja twambe tũrore aya nini rĩ, no hakorwo hena challenge. Nĩ ingĩũria tũkorwo tũkĩmix nĩgetha onao magĩ experience the same from their own team, yeah. Na kaũndũ kangĩ Njoroge ingĩenda kuongerera nĩ rĩrĩ, nĩ ũraririkana hingo ya mbĩtĩka twandĩkire mbĩtĩka cia CHAN nĩ kwarĩ na fununu cia mũndũ gwĩtwo Ben McCarthy gũkorwo akiuga, ona ti fununu, nĩ akorirwo akiuga we no wende responsibilities kana akorwo agĩcoach handũ ekũhũthĩka oro mũthenya. That is nĩ kuga no Nĩaramboeka nĩ tiga gwetagĩrĩra internationals. Ehe, friendlies Oh, iria iroka yeah, ehe. maita merĩ mwaka na rĩngĩ rita rĩmwe gũtikĩrĩ, tondũ rĩu tũgĩcũthĩrĩria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩambĩrĩria kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia CHAN, cia AFCON 2027. We nĩaugaga no wende responsibility cia oro mũthenya, nĩ kuga no nĩ arabatara nĩ gũkorwo rĩngĩ agĩcainwo kana agĩetha wĩra ũngĩ kana gĩbarũa kĩngĩ, na rĩngĩ ta kĩrabu kĩrĩa kĩrahũthĩka oro mũthenya kana weekly basis. Rĩu ũkona gũkũgĩa na mĩario na gũkũ nenda-inĩ macambĩki magĩkĩyũria kana mũndũ gwĩtwo Ben McCarthy aragĩkĩrutire wĩra ũrĩa arakĩrutire arĩ o tarĩ gacĩra ga gwĩcaria. Agagũkorwo agĩkĩeherera kana agĩkorwo agĩkiumagara, but ũcio nĩ maũndũ megũkorwo makĩrĩ na rĩu na federation ya bũrũri ya Football Kenya Federation, gũkĩmenya rũciũ rwa technical bench kana ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ, tondũ nĩ kwagĩire na mĩario ĩgũgĩkĩario thĩinĩ wa nenda. Tũtekũmenya kana technical bench ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtungata na na timu ya bũrũri, kana gũgũcoka gũikare atĩa. Na rĩu tũgĩtanya mũno nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia AFCON, tondũ rĩu nĩ kũmenyekete na nĩ kũhetũkie AFCON nĩ ma nĩ ĩroka mabũrũri-inĩ ma Kenya, Tanzania na Uganda, mwaka wa 2027. Tũgũkorwo tũkaingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON atia? Tũgathiĩ ta participate kana tũgathiĩ ta andũ mathiĩ gũthaka na mena ũmenyo na maharĩrĩkĩte wega, timu ciao ciĩbangĩte wega, iharo nĩ tũrathondekerwo na tũgacokia ngatho. Ũkĩrora nginya kĩharo gĩa Talanta harĩa gĩkinyĩrĩire hakuhĩ kũrĩkĩrĩra, nĩ tũgũthondeka facilities ciothe, tũcoke ithuĩ wĩra witũ tũkaruta wĩra wa participate thĩinĩ wa ngurubu, tũremererwo nginya kuma group stages na maũndũ ta macio. Koguo federation ĩna kahinda karitũ, ona nginya gwakinya nĩ meharĩria ma timu ya Harambee Stars, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twaharĩrĩka wega mũno makĩria, tũtikanarute wĩra wa gũ-participate thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON, no ĩndĩ tũgakorwo nĩ tũgũthaka na tũkorwo tũgĩkenia macambĩki ma bũrũri. Na Wanjikũ wa kawaida nĩ ũraririkana mbĩtĩka cia CHAN cioka nĩ kwagĩire na mawĩigui ma macambĩki gũcokereria thĩinĩ wa iharo. Morale ũcio na mwaki ũcio ndũgacoka gũtuĩka wa gũthira nĩ ũndũ wa maumĩrĩra moru marĩa timu ya Harambee Stars maybe ĩrandĩkithia kana ĩgũthiĩ na mbere na kwandĩkithia. Tũngĩtanya maũndũ mega thĩinĩ wa timu ya Harambee Stars. Ha, nĩ tũthiĩ ũhoro wa Junior Stars. Junior Stars nao marathiĩ atĩa na mbere na mbĩtĩka cia gũcaria mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia AFCON? Junior Star no mareka wega, no gũtuĩka mathakĩte o game ĩmwe na Somalia na marakorwo makiuma draw ya 1-1. Na ũkĩrora game ĩyo tũtingiuga nĩ mathakire ũru. Ũkĩrora statistic, nĩ mageragia gũikanĩria icoka mwena ũyũ na mwena ũyũ timu-inĩ icio igĩrĩ. Tũkĩrora nĩ magũkorwo magĩthaka na timu ya Rwanda. Haha hena chance nigetha qualify, ĩkũbidi mahure Rwanda na macoke mahure South Sudan, tondũ matanacemania na Ethiopia ĩrĩa nĩyo host, tondũ Ethiopia me mũciĩ na ĩ sawa. Koguo mangĩaga kũhũthĩra kanya gaka magĩthaka na Rwanda, mamahure na mahure South Sudan, Ethiopia hota kũmaikarĩra. Na ũmenye ngurubu-inĩ ĩno rĩ, timu igĩrĩ nĩcio cikorwo cigĩ qualify nĩgetha cithake semi final, na arĩa makaingĩra final rĩ, acio automatically nĩ ma qualify gũthaka kĩrĩa AFCON. AFCON. Rĩu ni ingiuga mahũthĩre kanya gaka kega marathaka na Rwanda na South Sudan. Kũrĩa kũngĩ, kũrĩa mbere twacemania na Ethiopia rĩ, tũkageria ũrĩa tondũ tũkageria. Ethiopia ĩroneka tondũ nginya ĩ-host rĩ, ĩthokete ngucanio cio igĩrĩ na ĩkahota. Na ĩkahotana ciothe, koguo ĩronekana ĩrĩ o tarĩ sawa. gũkorwo ĩ top seed group -inĩ ĩyo itũ. Okay. Na umenye ndaunire South Sudan ta mahũrire Somalia. That means ithuĩ tũgĩthiĩ gũtũngana na South Sudan no nginya tũkorwo twĩbangĩte mũno Mũno. makĩria, tondũ ithuĩ twadroire na andũ magĩtwo Somalia. O ũguo mũndũ Francis auga, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtanya point 3 tũgĩthaka na Rwanda na point 3 tũgĩthaka na andũ megwĩtwo South Sudan. Kĩrĩa nakĩo no gĩbarũa kĩa mũndũ gwĩtwo William Muluya, onake no nginya ĩbange mũno makĩria. Timu ĩno ya under 17 ya anake makinanio Junior Stars nao makĩtanya gũkorwo makĩgata mweke wa AFCON ya anake aya, mwaka ũkĩte. Ngwĩciria gũkorwo ĩ ngucanio yao ya mbere gũkorwo magĩthiĩ AFCON Yeah, ya ĩgũkorwo under ĩrĩ ya mbere. 17. Matirĩ ma qualify. Matirĩ ma qualify rĩngĩ na iheo cikuo Njoroge. Timu ĩyo ĩna athaki mekũrĩkanĩire, from high school, no the nĩ coaches gũbanga wĩra wake na gũtigĩrĩra mĩeke na chances iria ma create magĩthaka ngucanio icio ciothe nĩ makorwo magĩci convert na gũtuĩka bao, tondũ ona ũgĩcũthĩrĩria tũgĩthaka ngucanio itũ na Somalia, chances ciarĩ kuo, mĩeke yarĩ kuo ya gũkorwo tũkĩmatha nginya bao makĩria, but nĩ wonire twacokire gũkorwo tũkĩnyitwo draw nĩ timu ya Somalia. So ũmũthĩ thaa 7 cikĩhana, kũrĩa Abebe Bikila Stadium, kũrĩa Addis Ababa, nĩ megũkorwo magĩthaka na timu ĩyo ya Rwanda na tũramendithĩria wega mũno makĩria. It's a season, maũndũ mĩthako-inĩ tũrona maũndũ magĩthiĩ na mbere wega, koguo under 17 onao ti anyihĩrĩru nĩ ũhoti wa gũkorwo makĩgata tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa AFCON under 17 mwaka ũkĩte. Haya, nĩ tũgũthiĩ ihenya ihenya nĩgetha tũrĩgĩa na time nene mũno ya mbĩtĩka cia Cia kũrĩa mashinani. Yes. Timu itũ ĩrĩa ya andũ arĩa mekoragwo na watho wa kũigua ĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan, mbĩtĩka cia Deaflympics iria ciĩ kũrĩa Tokyo. Tokyo. Na timu Timu ĩyo nĩ yanjĩrĩirie wega mũno, ndonire twanjĩrĩirie wega mũno na mũndũ gwĩtwo Ian Wambui, na ndĩrona ningĩ nake Musembi, ndĩrona Musembi. Tatwĩre tatambe tũhe kũhana atĩa kũrĩa Tokyo. Kũrĩa Tokyo bũrũri-inĩ watũmĩte squad ya athaki mĩthako-inĩ ĩtiganĩte. Nĩ twarĩ na ũhoro wa mũbira wa basketball, mũthako wa ikabu, timu ya airĩtu, na sadly kana kwa mũnyaka mũru marakorwo magĩikio nja mũthenya wa ira, nĩ kũremwo gwĩtiria morũrũ ma timu cia mabũrũri ma Australia marathakaga na Lithuania, na timu cirarĩ timu inya inya thĩinĩ wa ngurubu yao, no nĩ marakorirwo magĩikio nja. Ĩyo ĩrarĩ basketball ya airĩtu. Nĩ twĩna timu ya mahenya, mahenya makĩrĩ mũtukano wa airĩtu na anake matiganĩte, 1500 meters, mita 10,000, na kũrĩa of course nĩkuo tũkoretwo tũgĩka wega mũno makĩria. Ngoga citũ ciothe cia thahabu ciumĩte mwena wa mahenya, ona ngwĩciria iria twĩnacio thĩinĩ wa ikĩro cia fedha na rũthuku kana bronze, ciothe cikiuma mwena wa mahenya. Na mathako macio magĩthiĩte na mbere wega, magatirwo tarĩki 26. Gũgĩkinyĩria rĩu ũmũthĩ twĩna timu ya handball ya anake, na nao magakorwo magĩthaka ikereka rĩa quarter finals. Megũkorwo magĩthaka na timu ya Jeremani mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday. Tũgĩtanywo nao mahota gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa semis thĩinĩ wa ngucanio icio. No gũkĩrĩ na mathako mangĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere weekend ĩno, kana megũkorwo magĩikĩria na gũcokereria kiumia kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. No so far so good, na tũronire mũrata witũ PS Elijah Mwangi akĩrĩ mwena ũrĩa nĩ wa kuma kũrũgama nao. Nao nginya kũu? Ĩĩ, nĩ arathiĩte kuma support, na gũkinyĩria rĩu tũrona makinyĩtie ngoga cirarĩ 7 mũthenya wa ira, itangĩkorwo ciongererekete ũmũthĩ tondũ mathaa ma Japan na mona gũkũ makĩrĩ me mbere kana no baira tũrarĩ na 6, koguo nĩ tũrokire tũrongerere ĩngĩ. Ĩĩ, tũrarĩ na rĩu tũkinyĩte 7, iria irarĩ thahabu 2, silver 3, silver 3 na bronze 2, bronze 2. So ũguo nĩguo tũgĩikarĩte mũrũgamo-inĩ wa ngoga icio, na nĩ ũkĩrora no ũkĩmũrĩkithania timu ĩno na ũrĩa mekĩte mwaka wa 2022 bũrũri-inĩ wa Brazil, kũroneka kwĩna mogarũrũku na ũcenjia mũnene wa ũrĩa nginya athaki moete mathako matiganĩte, tondũ nĩ haroneka hena improvement kana gwĩkeka wega makĩria ũkĩringithania na mwaka wa 2022 mekũrĩa bũrũri-inĩ wa Brazil. Na no gũkiuga thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho gwakinya nĩ mohoro wa mathako nĩ mageretie mũno makĩria Njoroge, na he bata gũkĩnengera andũ mahũa mao rĩrĩa makĩrĩ ho, tondũ gwakinya nĩ kũ-support timu na athaki a maũndũ matiganĩte, ndionaga ta matirĩ na gũthutũkania, tondũ nĩwaririkana ona timu ingĩ ta cia goalball, power lifting, athaki marĩ na wathi onao nĩ mahetwo mweke okorwo makinyitĩrĩrwo na kumagara nja wa bũrũri gũtungata mathako-inĩ matiganĩte. So hĩndĩ ciothe wakinyitĩrĩrwo gĩthemba kĩu, onao athaki rĩu magakorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka mũno wega makĩria na gwĩcangarara mũno sana. Na ũguo tũragĩthiĩ na mbere na kũmendekithĩria athaki aya aitũ marĩ na matarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩigua wega, makĩigua na kuongerera ngaruya. Harĩa warora itanya rĩao magĩthiĩ mathako-inĩ maya rĩ, marĩ kuongerera ngoga iria monete 2024, mwaka mũhetũku wa 2022, iria monete ciarĩ 24 medals, na rita rĩrĩ nona nĩ marageria thaa ici marĩ 7, na kwĩna na ngucanio ingĩ citathakĩtwo. Koguo tũramahoera makorwo magĩcindana ngucanio ingĩ nyingĩ na mongerere ngoga ici. Nĩ ũronire wega tũreka wega mahenya-inĩ, 10,000 meter tũrekire wega, 1500 meter no tũreka wega, ya na no tũgũthiĩ twĩkĩte wega. Na tukirike tutigana icio cia Deaflympics na tũgathiĩ na mbere kwenda timu itũ ya mahenya na timu ĩyo itũ ĩkũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. No nyende tũrore ũhoro wa timu ĩno ĩtagwo Nairobi City Thunder. Na nĩwe wanjiri gũtwĩra ũhoro wa timu ĩno ya basketball. Timu ĩno ya basketball nĩ ĩthiĩte wega mũno, ona ngorwo nĩ ĩragũthirwo nĩ kũrĩa nĩ timu ya Joburg. Timu ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega, nĩ ĩkoretwo ũkĩmĩrũmĩrĩra mũno. Twĩre ũhoro wa Nairobi City Thunder rĩ, nĩ waririkana oro mwaka ũyũ noguo makorirwo last year nĩ magatire tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa ligi ya irabu ngũthi acia mũthako wa basketball thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, na waigua nĩ BAL. Nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ BAL nĩ kuga atĩa? Nĩ basket, nĩ Association League kana mamĩtaga atĩa? Nĩ the African League. Nĩ ta NBA ya America. The African Basketball League ya elite clubs. Cikorwo ci the most elite ones, kana iria ngũthi waigua igĩtwo ngũthi nĩ ũhoro wa ma nĩ ngũthi, na nĩkĩo ũrona rĩu ta Nairobi City Thunder nĩkĩo kĩrabu peke yake thĩinĩ wa bũrũri ĩno. Koguo nĩ ngucanio, no ũmenye mena ka experience kanini timu ĩno ya Mozambique, ti hũthũ, ti game ĩgakorwo hũthũ, Especially warora ũrĩa ngucanio cia juzi maraikarĩirwo, Mugure nĩ auga atĩ ĩrarĩ ngucanio ĩrarĩ na ya mahenjamu make. Koguo tura expect ngucanio ĩno next marathaka nĩ semi ĩgakorwo na competition nene mũno, na mahũrwo nĩ kuga nĩ marutwo itharũ nĩ knockout stages, matigakorwo magĩ qualify gũthaka BAL. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, mũgĩthaka BAL rĩ, mũthakagĩra mabũrũri kana ĩthakagĩrwo nĩ host, nĩ ta ligi? Ya, nĩ rigi. Nĩ mũgũkorwo mũkĩrwo ngurubu ĩno rĩngĩ mũrathiĩ gũthakĩra Rwanda, kana ĩno ngurubu marathakĩra mwena fulani, kana mwĩkorwo mũrathakĩra rigi ĩyo stage ĩyo ya mbere mwĩ inyuothe kũndũ kũmwe. Tondũ ndarikana the first time ma qualify BAL mathakagĩra bũrũri-inĩ wa Rwanda ngurubu yao. Rĩu kũu nĩkuo mandĩkithirie, ngwĩciria ũhotani ũmwe tu thĩinĩ wa ngurubu yao ya timu inya, kuonania ũrĩa stage kana ligi ya ĩyo ya gĩtarũ kĩa Africa ya irabu icio ngũthi nĩ nditũ mũno makĩria. Yes. Mũrori ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ya Mbĩtĩka Iharo-inĩ. Mbĩtĩka Iharo-inĩ tũkũrehagĩra mũthenya wa Friday kwanjagia thaa 2 nginyagia thaa 3. Ndĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra woni waku. Nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ harĩa YouTube channel itũ, aranjĩra etagwo Gĩthuku Kuria, aranjĩra coach Magathi rĩu nĩ ainũke. Marenda ainũke. Ũrĩa mathako na mũbira, mathako na mũbira rĩ, wahota wĩ sawa, no mwanjia kũhotwo ũkamenwo. Ona makoti nĩ mabutagwo mũno hĩndĩ ĩyo, kũhoyagwo mũno ũkirĩrĩrie, no rĩu ũkirĩrĩria levels kana ikĩro cia gũkirĩrĩria rĩ, nĩcio rĩu cideterminagwo nĩ ene kĩrabu kana rĩu nĩ federation, makamenya tũgũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria ihinda rĩigana atĩa. Samuel Mugo harĩa YouTube araiga atĩrĩrĩ, 8 is too much. Ona tũtikanie nake Samuel Mugo, bao 8 nĩ nyingĩ mũno. Nĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa taekwondo. Nĩ tũra host taekwondo ya under 21 bũrũri wa Kenya nĩ ũra host. Arĩ rita rĩa mbere, na ngwĩciria taekwondo under 21 World Cup nĩ rita rĩa mbere ĩrakorwo ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa thĩ, and so nĩ mũnyaka gũkorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, na ningĩ mũnyaka mũno makĩria ĩgũkorwo ĩgĩũka mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa Kasarani. Cikambĩrĩria Dithemba 3 ithiĩ ũguo nginya Dithemba 6. Nĩ cia under 21. Aya nĩ anake na airĩtu arĩa matakirĩtie mĩaka 21. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu timu citũ othe anake na airĩtu marĩ rungu rwa coach Salma Wanjĩra, mũrata wakwa geithĩke mũno sana, mahũrĩte kana mambĩte kambi kũrĩa mwena wa CAS, Kenya Sport Academy of Sports, Kasarani, kũrĩa mathiĩte na mbere kwĩharĩrĩria othe, magĩbanga na kwĩharĩrĩria wega, nĩgetha o ũguo tũrauga wĩ host no nginya nawe ũkorwo ũkĩonania kaũrũme fulani, ona angĩgĩkorwo ũrĩa maragĩũka gũtũngana nao of course nĩ timu nditũ cia mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, no nginya ona inyuĩ mũkĩonanie mũkĩrĩ o kuo. Nĩ ũndũ wa meharĩrĩria macio makĩhũrĩte kambi kũrĩa mwena wa Kasarani, na tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka na kũigua ũrĩa maragĩbanga mbere wa ngucanio icio cia Dithemba 3, tũkĩmendithĩria mũno makĩria wega. Nĩ ciao cia mbere airĩtu na anake aya marĩ na gĩkeno kĩnene gũkorwo makĩrĩ o nĩo pioneers a ngucanio ici gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa World Cup, and so gĩkeno kĩu kĩao tũkwenda gĩkorwo kĩ long lived, matigagĩkorwo nao makĩeherio ndagĩka-inĩ cia kwambĩrĩria. Ngucanio cia nĩ cigucĩrĩirie mabũrũri maingĩ mũno. Ndonaga almost 70 something. Yes, it's the World Cup, meaning na nĩ a good thing gwĩ Kenya kũhost ngucanio ta ici, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa nĩ appeal maikirie makĩenda kũhost, na magĩũka magĩthũrimwo kana Kenya nĩ ĩkinyĩte ikĩro cia gũkorwo ĩkĩhost mĩthako ta ĩno, na ĩgĩtĩkĩrwo. Koguo nĩ handũ na nĩ tũrakinyũkia ikinya mathako-inĩ ngũrani ta bũrũri. Yeah, that's it. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, Wanjĩra, nĩko ithuĩ twĩ host, koguo twĩ host pressure ĩ kũrĩ athaki aitũ, na andũ mamenye atĩrĩrĩ, mũthako wa taekwondo rĩ kana karate rĩ, mĩthako ĩno tugaga ya andũ erĩ erĩ gũcindana rĩ, no ũmĩhũthĩre ĩ competitive gũcindana, na no ũmĩhũthĩre for your own nginya defense. Koguo nĩ kĩndũ nginya tũngĩ encourage aciari manjie kũrehe ciana ciao magathiĩ magatrainwo maũndũ ta maya ma taekwondo na karate nĩ ũndũ wa self defense, martial arts. Nĩ kĩndũ kĩega na nĩ mũthako njiguaga wĩ discipline mũno, nginya wako iyo ya kũrũndana, yani just ona rora discipline ya mũthako ũyũ rĩ, theme ya mbĩtĩka ici nĩ ũhoro na climatic change, gũcenjia wa rĩera, na kĩ makĩra andũ mahande mĩtĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa matũrigicĩirie. Nĩ timu ĩkoragwo ũhoro wa discipline ĩkoragwo igũrũ mũno. Nĩ wega mũno nĩ wagwetwo ũguo. Ndĩrenda tũthiĩte rĩu nĩgetha tũthiĩ mbĩtĩka cia twanjie kũingĩra rĩu mbĩtĩka cia macinani. Tũrambĩrĩria na mbĩtĩka cia FKF Division 1 na Division 2. Tambia ũtarĩrie mwĩroreri, tondũ kwĩ mũndũ ũhiũ ũtarĩ wamenya mĩbira, mũndũ akĩanjĩria timu yake nĩgetha ĩgakinya Premier League Kenya rĩ, wanjagia ha? Ũkĩambĩrĩria kĩrabu nĩgetha rĩu nĩ karũgendo no FKF ĩrĩa ĩ obici ĩna rĩciria na hena maũndũ mendekithĩtie makĩhoya kura. Nĩ wambagĩrĩria sub county harĩa nĩ harĩa kura rĩu ta example tũheane na Kaimbaga na gĩcigo gitũ kĩa ũmbunge kĩa Olkarau nĩ kuga rĩu rigi yaku kĩrabu gĩaku kĩrathaka rigi ya sub county ĩrĩa rĩngĩ marathaka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge. Kuma hau mambambatĩra mathi thĩinĩ wa county mathake thĩinĩ wa rigi ya county ya FKF ya Nyandarua. Marĩkia gũthaka thĩinĩ wa rigi ya FKF ya Nyandarua matuĩka hotani megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya regional kana ya icigo citũ inyanya iria twathomaga hau gabere. Icigo inyanya marĩkia ũhoro wa regional maingĩraga thĩinĩ wa rigi ya ĩtagwo ya Division 2. Mũthaki ũcio kana athaki acio matorania thĩinĩ wa rigi ya Division 2 mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya Division 1. Division 1 nĩ kũrĩu mwambataraga mũkambabatĩra ningĩ mwakorwo mweka wega mũkaingĩra thĩinĩ wa rigi ya gĩkĩro kĩa National Super League. Division 1 wega kũgweta atĩrĩrĩ United ya na zones ciothe ona Div 2 ona Div 2 cie zones na regional nĩ of course region nĩ region, Division 2 bado nĩ zone na Division 1 nĩ zone rĩu kũringana na mogarũrũku marĩa mekĩtwo ica-inĩ ikuhĩ kana kĩmera gĩkĩ turona zone Division 1 ĩkĩgayanio thĩinĩ wa zone inya A B ya A B na C na D na kuma hau tũgakĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya national ya National Super League ĩyo nĩ country wide na tũgakĩingĩra thĩinĩ wa rigi nene ya bũrũri bado ĩrĩa ĩrĩ country wide. Div 1 nĩ rigi nene. Div 1 nĩ nene. Div 1 we nĩ ũtigĩtie NSL nĩgetha ũthiĩ na rĩu NSL nĩ national tondũ kũingĩra national ndũrathaka karinjo kana gĩcigo fulani but kũrĩ na mendekithia kana proposal ciĩkĩtwo nĩ FKF ya mũndũ ũgwĩtwo Hussein Mohamed hĩndĩ ya metha kura gũkorwo makĩgeria kũnyitithania rigi cia Division 2 na rigi ya regional. Division 2 na rigi ya regional na heo rĩtwa rĩa Conference League. Nĩ kuga kĩrabu kĩarĩkia county gũkorwo na mũtaratara ũrĩa mekũingĩra thĩinĩ wa rigi ya Conference League handũ ha gũthiĩ regional, handũ ha gũthiĩ regional, handũ ha gũthiĩ regional na kũingĩra Division 2 under normal circumstances kana ũrĩa kũhana thaa ici. Koguo nĩ kũrĩkia county mũgakorwo mũgĩbangana ũrĩa mũraruga thĩinĩ wa Division 1. Koguo tene rĩ ũngĩratuĩkire Kaimbaga 1 ũmĩte Kaimbaga FC rĩ ũrambaga sub county ũthiĩ county ũthiĩ regional ũthiĩ Div 2 ũthiĩ Div 1 ũthiĩ NSL nĩgetha ũthiĩ Premier. Yes. Rĩu haha Division 2 na regional rĩ kwĩna rĩandĩkithia in fact public participation kana woi wa mawoni kuma kũrĩ irabu na athaki nĩ ũrathiĩ na mbere. Mawoni macio nĩ maroyagwo kũrĩa mwena wa Eastern gũtongoragio nĩ NEC member wĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Njagi wa kũrĩa 3K. Nao nĩ maugĩte nĩ mekĩrĩte mũkonde ũhoro wa rigi ya conference o nĩ metĩkĩrĩte gũthaka thĩinĩ wa rigi ĩyo no as per now regional na Div 2 nĩ iragĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria mogarũrũku maya megũkorwo makĩingĩra wega tũkĩingĩra kĩmera kĩrĩa kĩngĩ kĩa mwaka wa 2026 2027 kũnyitithania rigi ya regional na rigi ya division. Tondũ ikĩro icio nĩ ciingĩha ikorwo nĩ ikĩro 7 tondũ ngĩrora ta kũndũ ta Ngeretha hihi kũrĩa tũngĩenda kũiona line ya Ngeretha rĩ nyonaga manjagia non league moka League 2 moka League 1 moka League 1 magoka Championship mũgathiĩ Premier. Na rigi ĩkoragwo ĩna kĩrĩa kĩngĩ challenges nyingĩ na ũritũ mũingĩ mũno koja logistical thiĩ na mbere koja logistical ũmenye haha rĩ no timu ĩrageria kwĩyaka ũkore ingĩ ona citirĩ kĩharo ingĩ ona citirĩ kĩ na citirĩ kĩ yakorwo mbia rĩ mũtirĩ sponsor kũu nĩ nyamũ nĩ rigi ĩkoragwo very competitive na bado kũu no gũkorwo na talents nyingĩ mũno. Nĩ ndĩramakire atĩa as basic as basic ya rĩrĩ nginya no nginya mũrĩe mũkĩingĩra kĩharo ukaga irio cia ukaga ĩkana nginya athaki mũndũ nĩ egũthaka na iratũ itahanaine ndĩra kabatha kena kiratũ ona kabatha ke tarĩ shati no ndarĩte ona kiti rĩmwe nĩ cigũkorwo cithiĩte nĩ kũgeria kũringithanio marangi tondũ rĩu mũgĩtindĩkĩtwo nĩ maũndũ maya mũgakorwo mũtirĩ handũ mũkĩrĩ. So Div 1 rĩu nĩ timu ĩrĩkũ tũrarora cia Mount Kenya nĩ timu ĩrĩkũ? Division 1 ngwendaga kũrĩkĩrĩria hau ha Conference League ĩngĩũka nĩ ĩgũteithia mũno nĩ kũnyihĩria timu ũhoro ũcio wa miumagarĩre na ũhoro wa kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ mbeca nyingĩ irabu ona woria ena irabu thaa ici maũndũ marĩa matũmaga mage toro na maremwo nginya mage appetite ya kũrĩa nĩ kũ imagine kĩrabu nĩ kĩrauma gabati gĩthiĩ Mombatha thikũ 3 kana thikũ 4 na athaki nĩ marĩrĩa na nĩ marĩnyua na nĩ marĩkoma. Koguo logistics in terms of mahuthiro Conference League ni guka guteithiriria muno makiria. So Division 1 tumurikaga zone A na B kuria timu citũ cikoragwo cikigwa muno makiria. Tukiambiriria mwena wa zone A, turoraga timu ta Royal Fresh ni akuria Mukurwe-ini aria magakorwo magithaka muthenya wa rucio na Spitfire. Spitfire, by the way, ici ni thigari na ni cireka wega muno makiria, nio matongoretie thiini wa group ino wa zone matua mwaki up. Spitfire, yes, the Spitfire, these ones magathaka na Royal Fresh ya Mukurwe-ini na nio matongoretie zone A, by the way, nio matongoretie makiumwo na akue muno. In fact, point ni mwe na gituro kada cia gwitu kuria mwena wa kuria Murang'a. Coach Mushayu geithike muno sana. Magagituro riu magathaka Sunday makanyita ugeni Kibera United. Kibera United ngwicire mena bainya thiini wa zone iyo A, na andu megwitwo Kahawa United, ici ni mbiraru cia haria Kahawa, nao magakorwo magithaka na Kapa ya kuria mwena wa Athi River. Ndigwicire hena mundu twatigirira hena mundu wakwa utarenda kugweta. Ndari mundu wa kamera ndathiaga capture timu njega muno. So anake cio thukuru wa Zitec magakorwo magithaka na SS Asad, makamanyita ugeni kuria thukuru-ini wa Mangu campus muthenya wa rucio. Zone B ri turarora u zone B marafiki, of course turoraga andu megwitwo marafiki na anake kuria kwanyu Githunguri Seniors. Ta cokera hau no kururire twi namba 8 na point 5. Githunguri Seniors, Githunguri Seniors tena twamitaga GFC. Marafiki mena bainya muringo mugeitheke sana, ni maruta wira mwega muno makiria. Marafiki mena bainya magakorwo ndonire Dr Paul Kificho athiite kumahe uniform. Very Dr nice. Paul Kificho nigutukona nake kuria Inoro FM na ni okaga guku tukamwita etamuta kumanegera. Very nice, Dr. Kificho. Muno Dr. Paul Kificho na angi marumiriro makinya macio. Marafiki magathaka magakorwo meri ugeni-ini guthaka na Dumen Orange ino ni yakuria mwena wa Naikuru kiaro-ini kia Dumen Grounds muthenya wa Sunday. He anake aitu akuria mwena wa Segera. Segera ni Laikipia County magakorwo magithaka na Kibera Soka makanyitwo ugeni koguo magakorwo mekana iru muthenya wa rucio. Don Bosco namba 9 Kangemi All Stars namba 9 Ruiru Hot Stars. Ruiru Hot Stars ni agukuruirwo nao, by the way, ni onayo matungana me mucii ni ici cigukorwo ciethoni show ngekira t-shirt ya Ruiru Hot Stars. Very nice. Ndi nayo ni njega muno, very beautiful. Reisa Ruiru Hot Stars riu magakinyita ugeni kuria kwa Ruiru Stadium Bandari yothe nyanake cia kuma kuria mwena wa gicua-ini. Kariobangi Legends ni agugwitwo Kanairo magathaka na Kenya Navy thigari cia jeshi cia maĩ-inĩ na ni twauga marafiki na Kangemi All Stars vijana wengine wa Nairobi magathaka na Dynamo. Dynamo ni akuria Kitui kuria kwa kuria Ithokwe Stadium nio magakorwo magithaka na andu megwitwo Kangemi na kwina andu me kuria kaunti ya Embu kuria kwina kwina kiria cia kambeini Iciara FC makanyitwo ugeni Kiganjo ni nyanake cia thigari cia bururi police youth ya Kiganjo training grounds rucio thaa 9. Icio group C na D zone B na D na C na D no no timu nyingĩ mekorwo makĩrũmĩrĩra mũno. Tũthiĩ NSL. NSL ri rucio kwina wathoni wa Derby. Ndiũĩ kana nĩ wathoni wa Derby kana mekwĩta atia tondu rĩu we ũnjĩre andũ megwĩtwo Fortune Sacco magithaka na andũ megwĩtwo Kabati. Iyo tukumeta atia riu ta njĩra ĩ tondu inyuothe mũrĩ macabiki maitũ amũrang'a ni Kabati Youth ni makinyitwo ũgeni ni Fortune Sacco. Fortune Sacco ni ya Kirinyaga. Kirinyaga na Murang'a. Bethe twagĩrĩire gwĩtana atia athoniwa rĩu ni muthoniwa ni muthoniwa Derby kana egwĩtwo atia no yo nĩguo ngucanio ya tugakorwo tukimurika muthenya wa rucio o kũrĩa kiaro-inĩ gĩa Kirinyaga grounds kana Kianyaga Kianyaga grounds rucio thaa 9 fans ugu ni magaikorwo magithii mwena ucio na anake ake a Kabati Youth na Kabati ino ri na Kabati ino ina ka problem ina ka problem twire tondu ni ngoragwo kirumirira ni nyoragwo kirumirira nyamu muno ina ka problem ni makorirwo magibuta coach Joel Mugai mena coach interim nio mari mutiro rigi-inĩ ya NSL no tutiramatuira matu ihinda-inĩ rĩrĩ tondu nĩtũratanya nĩ megũkorwo magĩcenjia kana nĩ ihinda rĩao nĩ lucky time yao ĩtarĩ ĩrakinyanĩra tondu warora mũbira ũthakagwo nĩ Kabati Nĩ mathakaga mũbira mũthaka mũno makĩria. Thĩna ũkinyaga gũthi mbaũ icio kũmathĩka harĩa na gũtigĩrĩra nĩ ciaingĩra. Na nĩkĩo Mũngai augĩte atĩrĩrĩ, mahaica ngathĩ ndagũcenjia kikosi tondũ nĩ mathiĩ ngathĩ ĩngĩ. Ndũĩ wonaga kocha mwahaica ngathĩ ũgetha kikosi kĩngĩ kĩrĩa gĩgũthaka rigi-inĩ ĩno. Yaugire gũthaka na imwana ici ciake na nĩ aciĩtĩkĩtie mũno. No the challenge ĩrĩa niĩ ndĩrona ĩrĩa ĩracũngĩrĩria gũkorwo matahotete game ona ĩmwe rĩ, no ikorwo ni uria the new experience ni mahaica ngathĩ ĩngĩ, makora competitors angĩ, makora game ũrĩa ĩrathakagwo gũkũ rĩ, hena ũrĩa ĩrenda ĩthakwo. Koguo I think tondũ game yao nĩ ĩkoragwo njega, and I think nĩ megũthiĩ makĩadaptigi na makorwo magĩthaka wega. Yes, yes. Rũciũ magĩthaka na makĩrĩ kũrĩa Kĩanyaga, makĩnyitwo ũgeni nĩ andũ megwĩtwo Fortune. Andũ angĩ tũngĩrora hau nĩ Naivas makĩnyita ũgeni Mofa, KHBT grounds. Naguo kiumia rĩ, kiumia andũ megwĩtwo 3K, timu ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, 3K FC rungu rwa coach Francis Chege, magakorwo magĩtũngana kana makĩnyita ũgeni Gucha Stars. Gucha mokĩte na mũrurumo, mathakĩte ngucanio, ngucanio ĩno nĩ yao nĩ ya gatatũ kana ya kana, na already nĩ monanĩtie signs, nĩ marutĩte ciara ciao nja, na nĩ akuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii, kana Kisii. Na andũ megwĩtwo ũũ, andũ ndigwĩciria hau hena andũ angĩ tũngĩkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ĩkĩrĩ na na ũkĩrĩ na ũritũ mũnene. Nairobi City Stars nao makorwo makĩrĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ gũthaka na Mwatate United. Haya, nĩ tũthiĩ Premier League, twambe tũhutie ngucanio ciao na twambe tũrore table mũrũgamo wa ligi ya Ngeretha ya gũkũ bũrũri-inĩ. Gor Mahia nĩ matongoretie thaa ici thutha wa gũthaka maita 7. By the way, ona mathakĩte ngucanio nini kũringithania na arĩa marũmĩrĩire Kakamega Homeboys. Na it is becoming better tondũ AFC Leopards nĩ yanjĩtie gũthaka wega mũno, koguo we can now look forward to Mashemeji Derby. Gor Mahia magĩthaka na AFC very soon, nĩ Mashemeji Derby. Na ena kaũndũ ngwendaga kuga, nĩ weka wega nĩ kuga ũhoro wa macambĩki. Murang'a Seal nĩ mathakaga na andũ megwĩtwo FC Leopards Nyayo kiumia, ngucanio kiuma draw, mabĩtĩte gũbunga na mbaũ. No nĩ kwagĩre rabsha cia macambĩki hau kũgeria gũikarania gwĩka atĩ nĩ gũkanĩrĩra na kanua nginya rĩu nginya kũngĩ. Ndũkĩrĩ ũmenyeru mũbira nginya nĩ ũraigua ma one term na two term. Imagine rĩu mũndũ ndũtikenda kũrĩra siasa na mũbira nĩ ũrĩiguaga wandĩkĩra rĩ, nĩ ũraigua chant icio. Ciakinya icio chant icio rĩ, tũtige ũhoro wa ngundi, nĩ kwarĩ na ngundi ciakimanirwo mũno. No ndĩraigua atĩrĩrĩ, nona rũraya banta ciĩkuo. Yes, not physical. Oh, no, it's not physical. You are right. It's not physical. Koguo tukageria ku maintain. Nyu ni mũgũtwĩra mũgũtwĩra ona ni mũgũtwĩra mũgũtwĩra social media, you call us waru whatever. Ki ni tũkwĩrana icio ciothe, ni tũkwĩrana social media. No ona ni tũkwĩrana nginya na kanua, but ya gũkinya physical gũthũkangia indo iria cikĩrĩ thĩinĩ wa it is not. Haya, timu ya KCB na Kariobangi Sharks na APS Bomet nĩo marigĩtie. Haya ya. Ndiamenya nĩkĩ kũrathiĩ timu icio ti timu tũra expect ikorwo ciĩna kũu thĩ. Na no menye APS Bomet, APS Bomet nĩ ageni a ligi ĩno, nĩo amwe arĩa mambatire thĩinĩ wa kĩrabu wa ligi ya kĩrĩa ya Kenya Premier League. Na ngwĩciria o toguo mũndũ ũgwĩtwo Ngarũi arauga, shock nĩ kuna excitement ya ukorwo ni mwambatĩra thĩinĩ wa ligi the next one, na hena rĩu the truth ya ukorwo rĩu mwĩ haha mũthake mũbira wa kĩwango kĩa haha mũrĩ kana level ĩno mũrĩ. Haya, tũrore ngucanio iria irathakwo weekend ĩno. Mũthenya wa rũciũ Mara Sugar ĩgathaka na KCB. KCB ĩyo nĩ hau na kũu relegation magĩthaka na Mara kana nda no arugwo ũmũthĩ tondũ thigari cia bũrũri nĩ cigũthaka na Mathare thaa 9. Oh, nĩ ũmũthĩ. Kenya today 21. Okay. Kenya Police nĩ megũthaka na Mathare. Rĩu Police no mendire gũte. Icio nĩ point cia Kenya Police gũkorwo magĩcikua. Aha, tũthiĩ kũ rũciũ. The game of the weekend ciarĩ Gor Mahia na Tusker. Na Tusker rĩu Festus ndio ya kũrĩra kũ weekend. Festus ndio kũrĩa kũrĩra tondũ no nĩ mũtaska by the way ndakoe wa Gor Mahia. Nĩ njũĩ nĩ mũtaska. Nĩ mũtaska ndio ya kũrĩra. Ũmenye timu yake ya Arsenal ĩrathaka na Tottenham weekend ĩno na Tusker ĩthake na Gor Mahia. Ngwĩciria nĩ ena weekend. Haha nĩ aramenya nĩ kama imeenda no rĩu no nginya akĩhe mwĩhoko na nĩ akahe mwĩhoko na Arsenal magĩthaka na Tottenham. Chances cia Gor Mahia kũhota nĩ very high haha magĩthaka na Tusker. Yes, tondũ nĩ macokereirie na nĩ ũrona ũrĩa magĩthiĩ na mbere na gwĩka na ũkĩmenya mere na some games at hand matirĩ marakinyanĩra na arĩa angĩ, ngucanio iria matigĩtie gũkinyanĩra na irabu ici ingĩ thĩinĩ wa ligi. Koguo by the way ĩno nĩ ngwĩciria nĩ kĩmera kĩao matangĩ buffer around. Murang'a Seal marathaka na Shabana. Tough one. Very very tough. No wĩ mũciĩ ndwambe ũrore. Murang'a Seal Sebastian. Shabana rĩ, Shabana Uria mahana ti uria mahanaga kimera githiru magithaka me yawi hindi no wamenyaga maroka na bathi ni moka na bathi nyingi muno yeni riu haha ri Murang'a hena hena mayu meho mokirite kuma mahurire Posta Rangers haria annex magiuka magicoka makinyita FC draw na na mareheria relegation me namba 14 ni mahurite draw ni mahurite win imwe na draw igiri cibuatanite koguo na andu megwitwo Shabana maroka maumite gucinda ngucanio yao iria meriga so no ikorwo ngucanio ingithie either way no tukire andu agukiendera andu megwitwo Murang'a Seal uhotani muthenya wa kiumia. Shabana ni wega kuga game ya uria mathi mathake Nairobi United ni atiririo no ya mucere America guthaka kugwa kiharo ri mahotire Ulinzi Stars by mkwano. Yes, the last game mari nao ni uhotani ni uhotani mari naguo. Sharks magithaka na Leopards. Kariobangi Sharks ni matebebete ona ni amwe mena kuria relegation nio mekuria relegation so FC Leopards mena namba 3 thiini wa murugamo wa methari ingikorwo game yao kwenda gute Kenya mbetho mendo meri cigana ona wakamwira riri mundu ndai na ndeka igite ini urarora thaa kwanja tondu tutigirite mathaa matitengeria i tondu tutigirite icagi-ini na tutiarite tuthome icagi-ini by the way na ndiguthoma message ndina riri ndina ngucanio cia kiurata kuma kundu gwitagwo riri kurai na ngucanio ya kiurata kuria Mayuyu Primary kuria Sunshine yahotire Gathanga United na bao 1-0 tuguthoma imwe imwe nigetha tuthie Premier League ya Ngeretha. Yes yes nacio mbitika cia cia FKF cia Githunguri sub county pool B muthenya wa kiumia niyo November 23rd Brotherhood All Stars magakorwo magithaka na kia Njogu Akamondo nao mathake na andu megwitwo Kamba All Stars kia Kiaria Kiaria All Stars magathaka na gia Thieko gia na gia Thieko kundu kuraihu no haha Golden Stars Karatina United nao coach ni Magu salimika sana magathaka na andu megwitwo Kigumo back Bakalonya Bakalonya Karia Dreams Karia Dreams Karia Dreams no gwita Morea kana Korea gwita Karia timu yo Base Barcelona Karia Base kana Barcelona nao Karia Stadium ri thaa kenda Sunday ri makanyita Ngewa nyanake cia Ngewa Academy ugeni icio ni mundu gwitwo Joram Mburu the Cowboy kuria Naikuru ri rigi-ini ya Naikuru ri Anesta Teachers FC ni mahurire Betty Mavit na bao 9-3 na riu marathaka na timu itagwo Umoja Lasers na Umoja Lasers ino ri ni thakaga rigi-ini ya Naikuru koguo ni ngucanio ĩrĩa ĩgakorwo nditũ koguo Amos na Abala na Muigai ri memenyerere mũno ngucanio ino kiumia thaa 4 yeah ha tutigire tahutĩtie ngecano cia Ngeretha tondu na tutigitie ndagĩka igĩrĩ iguo twehere rũciũ rĩ game ya mbere nĩ Burnley mekorwo kĩharo gĩtagwo Turf Moor mathake na Chelsea. Chelsea rĩ Chelsea ndonio ni marugire Manchester thiini wa murugamo me namba 3 kamwira ndimaririirie ha mena point 20 na United ina point 18 na Burnley ri Burnley na guku gwe na guku ina point 10 ina point 10 gugu Chelsea ona mari ugeni-ini ri no maremirwo gwibanga kuinukia point cigana Tiriza mwenye kiaraiga hau ni biu haya kiuma kwene mubira muritu muno no maga gwibanga no maga Burnley no magauzie me kwao. Another tough match for the Cherries. Cherries ni Bournemouth marathaka na the Hammers West Ham. West Ham no ndimihe kiria no ndimihe chances ya gukorwo ikihotana ino ti Bournemouth ira turore ya last season ti Bournemouth ira turamiwe muno na West Ham thaici wamiona striking yao ti njuru at least ni mara convert chances iria marona. Ngucanio haraka haraka mugure Brighton Brentford. Brighton ni mucii ngucanio ndito muno for the neutrals is a good match yeah no ithie either way iyo tutige kwaria muno. Fulham Sunderland another tough one. Fulham ni mucii kwa Craven Cottage kwa riu hau Sunderland ona tondu maragiuka uguo mokite ndigucie ni makahota gukorwo makiinukia point oro yothe kuma Cottage kuingatwo. Haya Newcastle Man City. Newcastle mucii City City ni kahora. Haya Arsenal Tottenham. Arsenal ĩ mucii Tottenham tumire draw nao na riu twirwo tutike compare na Arsenal no ni tondu we are a great team koguo Arsenal Tottenham give it to Arsenal for once. Ni ndĩrenda draw tugatungana ha Friday na ni game itakorwo na mabao maingi iyo game iyo ndironete igakorwo na bao nyingi. Monday utuku Manchester United igakorwo mucii kwa Everton no twendire gute Manchester no hote mũbira ũcio. Onakorwo Sesko ndarĩ kuo rĩ, no twendire gũte ngucanio ĩyo. Yes. Ya tũrĩkĩrĩria hau ndatuge ũhoro. Weekend yaku ũkorwo ũrabanga gwĩka atĩa? Weekend yakwa rĩ, rũciũ tũtikĩrĩ kwandũka. Twĩna arata arĩa aitũ mũndũ ũgwĩtwo Munyua David na Waciũri, tũkĩmaharĩria nĩ ũndũ wa ngucanio ciao kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK cia ndati. Na by the way, tũcokagirie Ngai ngatho nĩ maũndũ mothe rĩrĩ muoyo twaragia haha na makagĩa na makagĩa na umithio. Today they had a meeting na county government ya Nyandarua, the leadership of the county government under Governor Badilisha, gũkĩmeta na nĩ ũrakĩmenya rĩu wewe wanagĩtwo nĩ governor, nĩ ũrakĩmenya rĩu hau maũndũ nĩ inakuwa vizuri. Weekend nĩ tũtikumagara mũno tondũ nona rĩu mũndũ wa kũrĩa kanjuĩrĩ nĩ akiumagarĩte na tondũ tũkũrwo gũkũ matũra tũkĩrĩ o wĩra, no nĩ ingĩkenda mũno gũkinya ngucanio ya athoni wa derby muthenya wa rũciũ, no nĩ gũgũkĩrema. But may the best team wins, Fosa and Kabati Youth FC. Haya, ndero ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ Nick Ndung'u wa kamera ngwĩrĩte uge ũhoro. Kindly tutangazieni, tunahitaji mtu asponse atusponsor na tournament Karuga kũrĩa Girigiri Mũrindati ward, ndio vijana wakae busy wajiepushe na mihadarati. Ũyũ nĩ mũtwe Nick Ndung'u. Arauga tũmatangathĩre mũndũ akĩrutĩre ona ngone kamũbira kana nĩ ga tournament ya gũthondeka kũu Mũrindati. Andũ a Mũrindati onao maraithi matiroragĩra. Aya angĩ matathakaga mũbira competitive nĩguo aramin. Nĩ kwĩna mũbira no competitive ya ligi, anake to arĩa mataingĩraga timu icio rĩ maone kaũndũ ga gwĩka kũmaiga busy. Ndona arĩ kaũndũ kega. Haya, Edwin Wanyoike, ngũcia Edwin nĩ ndona araiga etereire macamaji ndebe ya kinya. No nake Amos Mugo araiga Gor na Tusker ni ngumu, hiyo anaona ikienda draw. No ĩthiĩ anyway, either way, no Tusker ndĩrona maki Tusker hana gũkunũrithio kĩa hinya. Kandikiria hau gohoro mundu na nderongwire nĩ mũndũ Thomas Mugo, the Garuya, the football analyst. Andũ marakena mũno nginya nĩ ũrĩa ũraruta wĩra no kũre no thiĩ ũkũrire taaluma-inĩ ĩno ya tasnia, ĩtagwo tasnia ĩno ya wandĩki wa mohoro wa mathako. Ndĩrĩ andũ aingĩ mũno no nĩ njega mũno ũngĩmĩiyũkia. Yes, thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra. Ndĩ weekend yakwa ndakorwo ngĩmwĩra niĩ ngwamba kumagara nginya kũrĩa 032 Home of Flamingos. Mũthee akĩnjĩre kĩrĩa arenda atĩa, na hena kairĩtu karanjĩrire ndaga gũkageithio ũmũthĩ, karaugire kendaga gũkorwo ta super lady. Nĩ my sister kanini ka baba yangu mdogo getagwo Margaret Wambui. Kau nĩ gatwĩroragĩra mũno, koguo Margaret Wambui atĩ okĩrire rũcinĩ tene kwĩrorera mbĩtĩka nĩtwakũgeithia, na my brother akorwo Mombatha etagwo Paul Regi nĩamageithia mũno. Asante. Tubana mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya. Ngaruiya nĩwe ũgũikarĩire gĩtĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango the captain, ũndũ ũmwe na super lady, tũkĩkũrehe tabarĩra ĩno ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Na tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ nĩ tondũ kĩrĩa kĩracokerera tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tindia wega, Ngai wa muoyo akũrathime. Cemanie kũrĩ iharo-inĩ, timu ĩrĩa supportaga yahota ndũkanarakare mandĩ, yahota ndũkaugĩre arĩa angĩ no mahũre. Bye.